Ngatho muno ni undu wa gucoka angikorwo kuri na mundu uthondekete muturire wake na akauhe ritwa ritangitharuka ni Triza mamake Muraya. Andu makoretwo very curious makiria thutha wa ngucanio ciao na baba watoto, ringi nginyagia baba watoto akienda kumenya kana hihi mama watoto is dating. Before ngwire uria Triza akorwo agicokia kiuria kiu na gutiga andu mathamitie tunua, itikira gu turn on notification yaku na gu subscribe niguo hingo ciothe twa post video ugakoragwo uri wa mbere gukinyirwo. Lately Triza has been winning big na andu makoretwo makiurania who is she celebrating her wins with, angikorwo ti baba watoto. Kiuria Triza acokia, Triza oroho ni athie na mbere gukenerera uhotani wake kuria riu ambatiritio ikiro wira-ini wake na ndama wa mobile spare. Triza akiuga towe tu mukenu tondu nginyagia hamam undu ucio ni uramukenia muno. Hau thutha Triza ni akoretwo agitariria minyororo ya kihiko giake na baba watoto na thoni cia athuri aria 24 aria matwaritwo kwa Triza makiiga kamera na makiruturura nyina wa Triza mugunda ati niguo maconorithio Triza acoke kihiko-ini kiu na baba watoto. Triza riu akauga aririkana handu hau ona ndangienda gucoka kwa kina ndoa, akauga riu haria we ari muturire-ini wake na freedom yake itumite ahote gukorwo akikira maundu maingi muno na gutwarithia na mbere kimuhuko. Triza akauga ni ahotete gukorwo akirugamirira mabataro ma mamu wao, kuiga mamu wao wega na nginya gukorera twana twake wega, ni kuona ari na freedom ya kwirutira wira na moko make. Riu agakorwo agitheria na kuga wona ni guoka kuri andu aria maramuria if at all kwena mundu muturire-ini wake, if at all she is dating, she is not. Nawe hari ari no aigire mundu. Kiuria Triza akorwo agicokia na gutiga andu magegete, akorwo akiuga labda awekane lakini yeye kuwekwa sasa ni ngumu. Ndigũtenderithia icio makiria ya hau, itikira gu turn on notification yaku na gu subscribe niguo gakinyirwo ni video citu. Tucemanie na wa next one.